Ihinda rĩa kiumia kĩmwe, thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ ngavana Kimani Wamatangi na maabithaa a ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo makoretwo makĩhungura matũũra matiganĩte Kiambu makĩhe aikari mbegũ cia mbembe na bataraitha. Tuko na fertilizer. Hii fertilizer yetu hiyo ni ya kuhakikisha kwamba ukipanda mimea yako fertilizer ndiyo hiyo. Tuko na mahindi mzuri ile ile ya hybrid. Ile ni ile mahindi wakati unapanda unaweka kambegu kamoja kwa shimo, usiweke mbili. Tuko pamoja? Moja tu, ukiweka moja inazaa nne na ikiharibu sana inatoka tatu. Makĩria ma arĩmi 200,000 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩo magunĩkĩte na ũteithio ũcio, thirikari ĩkĩrongoreirie kũhũra njeki ũrĩmi rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kura. Tũheanĩte matũra maingĩ tũkaheo mũrĩmi mbagiti ya mbembe ta ici, tugacoka tukamuongerera ikonia rĩa kiro 10 rĩa bataraitha ya gũitĩrĩria nĩguo mahote kũrĩma matake advantage ya mbura ĩno ĩraira ndĩkorĩre thĩ. Ũteithio ũyũ ũtambĩtio kũrĩ matũra marĩa marĩmagwo kaunti-inĩ ĩyo, thirikari ĩkĩranĩra kũhungura matũra marĩa matigarĩte. Tũheanĩte out of sub county 12 nĩ tũhotete kũheana sub county 10 na mbura ĩno ĩkiuge nĩ ĩthire nĩ tũgũkorwo twarĩkania sub county icio igĩrĩ. Thirikari ya Kiambu yugĩte yoete ikinya rĩrĩ nĩguo kuongerera bũthi wa irio gĩkabu-inĩ gĩa kaunti-inĩ ĩyo. Na Kiambu yothe tondũ tũheanĩte indo ici mũno, mĩeri 3 ĩno ĩgũka thĩinĩ wa security ya irio nĩ ĩgũkorwo igũrũ mũno, gũtirĩ andũ magũkorwo na ng'aragu tondũ Ngai nĩ atũhete mbura na ithuĩ tũkamongerera mbembe na tũkamahe bataraitha. Arĩmi arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ macokeirie thirikari ngatho makiuga ũteithio ũcio nĩ ũkũmahatũra na kũmahonokeria mbeca iria mangĩrahũthĩrire. Kwa ukulima nikipanda hizi mahindi sitakuwa na njaa next time. At least nitaweza kupea watoto unga na nitaweza kuendelea kimaisha. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gachago.